Mateta marimi ya macani thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga megiĩ ũrũgamĩri mũru na wanangi wa mbeca ciao rĩu maya gũkinya mũthia thutha wa ithurano iria citabanirio ũmũthĩ cia gwetha atongoria erũ matinga-inĩ matiganĩte. Secretariat yameenda mbere. Na thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgumo nĩkuo ithurano cia itinga rĩa macani rĩa Kĩmunya itabanĩirio rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha ũgitĩri nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩtinagũmĩrwo nĩ ngũĩ ta ũrĩa kũratanyĩtwo. Secretariat is here. Arũgamĩrĩri erũ arĩa maiyũkĩte ũhotani maugĩte nĩ makeneire ũgarũrũku ũrĩa ũtabanĩtio nĩ arĩmi na rĩu thabarĩ ya kũrehe umithio sekta-inĩ ya macani nĩyoete mwerekera mwerũ. Hiyo maneno yote tutaangalia tukiwa new directors, na nimeshukuru sana Siaoronda na ninyi wakulima, nitafanya vilivyo pesa irundi kwa mkulima. Arũgamĩrĩri aya nĩmeranĩire kũrutithania wĩra na ministry ya ũrĩmi nĩ ũgũtigĩrĩra mateta ma arĩmi a macani nĩ maiguĩkana o ũndũ ũmwe na kũrutithia mawatho ma munyawĩra. Director arĩa mathurwo nĩ mwangenia mũno tondũ andũ acio nĩ megũcoka kwaria na thirikari. For one, gũtekwĩbũra kĩthũri. Wendia wa macani nĩ ũmwe wa marĩa makoretwo makĩrehe thigithigi na atongoria aya erũ nĩ maheanĩte kĩĩranĩro gĩa gũkorwo na waragania kũrĩ arĩmi hoka nĩ thogora wa macani. Ndeto cia cai gũtũra ciĩtwo kĩganda nĩ ciathira na karani ũrĩa mũkaigua ena ndeto ta icio timu ĩno yothe mwatũthurĩra aba nĩ tũgwĩkara ndĩ nayo na nĩ tũgwĩka wega nĩ tondũ nĩ muonania na njĩra ĩmwe atĩ nĩ mũrenda ũgarũrũku thĩinĩ wa sekta ya majani. Tũgũtuĩka ma kwĩbũkĩka thĩinĩ wa kũmũtungata thĩinĩ wa sekta ya majani. Tũrahoya Ngai atĩ nĩ egũtuĩka wa gũtũtongoria. Arĩmi nĩ monanĩtie kũiganĩra na mogarũrũku maya rĩu makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ mekuona umithio wa kĩo kĩao gũkũ na warũgamĩrĩri arĩa mararĩho kabere maugĩte atĩ ithurano ici citabanĩtio mũgarũ na watho wa igoti. Tũtikũruta ũrĩa ũrarutagwa ithuĩ tũrĩ andũ angĩ ngũrani mũno na timu ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩ mwetĩkĩra ĩno nĩyo timu yanyu ya directors wĩra wanyu nĩ tũkũruta. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ithurano ta ici nĩ cianĩkire ona thengia wa rũhonge rwa KTDA kũhanda cira igoti-inĩ na thutha ũcio igoti rĩgĩcoka kũrũgamia ithurano icio mweri mũhĩtũku. Ngĩkona director maita merĩ acio angĩ nĩ mainũkirio rĩrĩa kura cikirio koguo tũĩ mehere wobici na mangĩkĩaga kwehera rĩ nĩ tũgũthiĩ kũmeheria. Arĩmi kuma itinga-inĩ rĩa Ragati maugĩte ithurano ici ciĩkĩtwo na kĩhoto na waragania mũgarũ na ithurano iria ihĩtũkĩte iria iragũmĩirwo nĩ njũkanĩro na mbara na rĩu makĩonania mwĩhoko wa atĩ ũtongoria ũyũ mwerũ nĩ ũgũtigĩrĩra mũrĩmi mũnini nĩ agetha kũrĩa ahandĩte. Tukenetio mũno nĩ mogarũrũku maya nĩ tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũcurana tũthurana kĩndũ gĩtagwo chairs iria iratũhinyĩrĩtwo tũrĩ andũ acia tũrĩ andũ anini na rĩu nĩtũrĩtuanaga na one man one vote. Kĩrĩa kĩna bata harĩ ithuĩ nĩ gũcenjia sekta ya majani nayo rĩ tũkũmĩcenjia na njĩra ĩrĩkũ na kĩndũ gĩtagwo value addition ya majani small scale tea farmer. Na warũgamĩrĩri erũ maugĩte nĩ makũramata macani ma mũrĩmi na ũigĩrĩrĩki mũnene hamwe na gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota nĩ ũgũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agĩa na mbeca njega. Nĩ tũgũthiĩ kũrutĩra arĩmi wĩra na tũige Ngai mbere nĩgetha wĩra ũyũ tũhote kũũruta tondũ twauga nĩ hinya witũ tũtingĩhota. Hamwe na ũguo maugĩte rungu rwa ũtongoria wao gũtirĩ mbeca cia mũrĩmi cikwanangwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV Njĩcagwo Wainaina wa Kĩarie.